Mwathani agocwo kiugo kĩa muoyo, Jesu witũ amwende, Jesu witũ anenehe, mũrĩ ega, mũrĩ arathime. Nĩ mũthenya ũngĩ mwega, mũthenya wa kĩrathimo. Ũmũthĩ ndĩrenda tũ encourage-ane kana tũigue kiugo kĩa Ngai kiumĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 12 kuma kamũhari ga 10. Nakĩo gĩkaiga atĩa? Ngĩcoka ngĩigua mũgambo wanĩrĩire kũu igũrũ ũkiuga atĩrĩrĩ, rĩu kũhonokania kwa Ngai witũ nĩ gũkinyu. Ngai nĩ onanĩtie hinya wake na ũthamaki wake, o na akonania ũhoti wa Mesia wake, ũrĩa ũrũgamaga mbere ya Ngai witũ, agacukaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ ũtukũ na mũthenya. Nĩ aingatĩtwo kuma igũrũ. Mwathani agocwo. Nĩ mũĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũtũthitangaga o mũthenya o mũthenya kũrĩ Ngai witũ. Nĩ mũĩ mũndũ ũcio nake nũ? Mũndũ ũcio nĩ Caitani. Na no ũkorwo wĩ mũhonoku, no ũkorwo wĩ mũtheru, no ũkorwo wĩ mwagĩrĩru, no nĩ kũrĩ maũndũ mokaga thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku ũkarigwo atĩrĩrĩ, Ngai niĩ nĩ wahonokirie, Ngai we nĩ ũnyendete, Ngai nĩ ngũhoyaga, nĩ ndĩ fastaga, nĩkĩ gũthiaga na mbere? Ndirapenya, no kũgĩa maũndũ mare repeat, okorwo nĩ marriage ũgakora marriage yaku nĩ ĩra break, nĩ ta kwĩna ga trend gekuo kwanyu mũciĩ, ũkona rĩngĩ andũ makinya age ĩmwe matithiaga na mbere, matitheremaga, andũ makinya handũ hana magakua, andũ makinya handũ hana makaga gũthiĩ kiwango kĩu kĩngĩ, ũkarigwo atĩrĩ, niĩ Ngai na nĩ wahonokirie rĩ, nĩkĩ kĩratũma gũkorwo maũndũ maya nĩ mare repeat thĩinĩ wa bamĩrĩ itũ? Maũndũ macio rĩ metagwo bloodline, na maũndũ macio mokaga nĩ gũkorwo kũrĩ maũndũ mekirwo. Kiugo kĩa Ngai nĩ kiugĩte atĩ ngamũkinyĩria waganu rũciaro rwa gatatũ nginya rũciaro rwa kana. Nĩ tũkoraga tũgĩthiĩ maũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, ũgakora atĩrĩrĩ, mũndũ wĩtagwo ng'ania rĩ, no kũnyua anyuaga, mũndũ wĩtagwo ng'ania rĩ, no maũndũ maya ekaga, nĩkĩ gũthiaga na mbere? Na we nĩ ũhoyagĩra ciana ciaku, we nĩ wĩtheragia, kaĩ kũrathiĩ na mbere atĩa? No ũkona he gatrend gakoragwo ho, gakoragwo ge thĩinĩ wa bamĩrĩ yanyu, kau nĩko karetwo bloodline, na kau rĩ, ngoma rĩ, nĩ athiaga gũthitanga kana kau nĩko ngoma kũingĩragia box nako. Akũingĩria box nako rĩ, nĩko athiaga gũgũthitanga nako kũrĩ ithe witũ. Na agũthitanga rĩ, kena right, tondũ rĩrĩ, ngoma ĩna right ya gũgũthitanga. Nĩ tondũ wa kĩ? Kũrĩ kaũndũ gakoragwo bloodline-inĩ yaku, kaũndũ gatarĩ kandirwo, karĩa ũmũthĩ tũngĩenda tũndiru nako kana tũngĩenda twĩcirie ũhoro wako. Na nĩko kau caitani okaga o mũthenya o mũthenya agagũthitanga kana agagũ accuse nako kana agakũingĩria box nako, ũgakora kaũndũ kau nĩ kare repeat thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na kĩo kiugo kĩrĩa kĩa Ngai gĩkaiga atĩrĩrĩ, thakame ya Jesu Kristo, arĩa ithuĩ twĩtĩkĩtie Ngai na arĩa tũĩ, thakame ya Jesu Kristo nĩ ĩkoragwo hinya mũno kwerĩci ka bloodline kau gakoragwo thĩinĩ wa bamĩrĩ yanyu. Gũkerwo atĩrĩrĩ, atĩ indo iria ciĩ hinya mũno mũno thĩinĩ wa gũkũ thĩ, kana indo iria cithiaga witness thĩinĩ wa gũkũ thĩ nĩ maĩ na spirit na the blood. Nĩwanyita? Nacio iria cikoragwo cigĩ testify in the spiritual realm nĩ Ngai Ithe na Roho Mũtheru, the spiritual realm. Nĩ ũrona spirit ya Ngai, spirit nĩ ĩkoragwo ĩgĩ testify gũkũ thĩ na ĩgĩ testify kũrĩa in spiritual realm. Na tũgakĩrwo atĩrĩrĩ, thakame ya Jesu Kristo nĩ yaragia. Na ningĩ tũgacoka tũkerwo atĩ thakame oco, nĩ waigua twerwo atĩa, nĩ ĩkoragwo ĩgĩ testify gũkũ thĩ. Na nĩgetha hũre mũhũri rĩ, kwĩna thakame yaitirwo nĩ Kaini rĩrĩa oragire mũrũ wa nyina. Na oraga rĩ, Ngai oka rĩ, amũririe atĩrĩrĩ, mũrũ wa nyũkwa ekũ? Nake mũndũ ũgwĩtwo Kaini rĩ, ecirĩtie nĩ gũcokeria aracokeria Ngai ũru tondũ amwĩrire niĩ nĩ niĩ ndĩrĩmenyaga kũrĩa my brother rĩ, wanyita? Na hĩndĩ ĩyo nĩguo Ngai amũheaga chance ya kwĩrira nĩgetha amuohere tondũ nĩ oraga mũrũ wa nyina Abili. No ũrĩa ekire nĩ gũtuĩka rĩu Ngai amwĩrire atĩrĩrĩ, ũgũtũra ũrũraga, spirit yaku ĩgũtũra yũrũraga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na ũndũ ũcio rĩ, ndũngĩmenya kana nĩ watũrĩte ũrĩaga mũndũ ũgwĩtwo Kaini. Nĩ ũndũ wa gwĩka atĩa? Nĩ ũndũ wa gũkorwo generation yake tokorwo yatũrire ĩkaga atĩa? Yũrũraga, nĩ tondũ nĩ ekire atĩa? Nĩ anyitirwo kĩrumi. Ngakiuga atĩrĩrĩ, he kaũndũ ndũtingĩmenya kana nĩ maũndũ agu na agu aku mekire maũndũ, either magĩtukania kũhoya mĩhianano, either magĩtukania gũthiĩ kwa aganga, either magĩtukania magĩita thakame. Koguo nĩ gakoragwo kau ga trace gakoragwo hau, nĩ tondũ ithuĩ tũyunaitĩtwo na agu aitũ na thakame, gatũraga gagũthitangaga, na caitani ena rũtha rwa gũthiĩ gũgũthitanga kuga atĩ ũyũ baba wa baba wao nĩ oraganire, koguo ndĩna right yakwa ya gũka kuga nĩ oraganire. Mami wa na na naũ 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 nĩ ekire ũguo, ndĩna right ya gwĩka atĩa? Ya gũka kuga atĩ nĩ agĩrĩirwo gũcirithio, nĩ agĩrĩirwo kũgĩa na mathĩna, bamĩrĩ ĩyo nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩnyua, bamĩrĩ ĩyo nĩ yagĩrĩirwo gũkinya age ĩmwe ĩgakua, bamĩrĩ ĩno ndĩagĩrĩirwo, tondũ ngoma ena right. Twaiga atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩ witness witness gũkũ thĩ rĩ, nĩ spirit na maĩ na thakame. Koguo thakame, ũiti wa thakame kana ũitangi wa thakame nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ very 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 serious. Na angĩkorwo bamĩrĩ yanyu yanaita thakame, Nĩ wega kwĩrira tondũ thakame ĩyo nĩ ĩrĩrĩraga. Angĩkorwo agi wanyu nĩ athire akĩũraga mũndũ, thakame ĩyo ĩtũraga ĩkaga atĩa? Ĩrĩragĩra Ngai atĩ bamĩrĩ ĩno kana generation ĩno nĩ moragire mũndũ wĩtagwo atĩa? Mũndũ mũna. Bamĩrĩ ĩno nĩ yathire ĩkĩhoya mĩhianano. Koguo ũgekora ona tiwe ũkuĩte maũndũ macio kana maũndũ marĩa maragũkora rĩ, nĩ maũndũ mekirwo nĩ ababa wanyu matũraga ũrĩhagĩra, matũraga magũcokagia thutha, ndũgatherema, ndũrĩ hĩndĩ ũkahota gũkorwo na wĩra, ndũrĩ hĩndĩ ũkaiga kĩhiko. Kũrĩ mũtumia watunyire mũtumia ũngĩ, mũthuri ũrĩa endaga kũmũhikia, nake mũndũ ũcio akĩmũ curse, mũtumia ũcio akĩ curse mũtumia ũcio atĩ airĩtu aku rĩrĩa ũgaciara, nĩ kũndunya wandunya mũthuri, airĩtu aku rĩrĩa ũgaciara, gũtirĩ mũndũ ũkahika. Okorwo nĩ wandunya mũthuri ũcio. Nake rĩu rĩ, mũirĩtu nĩ agĩũkire akĩra pastor, pastor, gwitũ rĩ, airĩtu makinyagia ciumia igĩrĩ mahike magakua. Na rĩu niĩ rĩ, nĩ nyonete mũthuri, na rĩu nĩ ndĩretigĩra tondũ ona niĩ nĩ ngwĩka atĩa? Nĩ ngũkua. Rĩu pastor agĩkĩmwĩra atĩ nĩ kũhoya ngũhoya nĩgetha amenye nĩkĩ gĩtũmaga gũkorwo na ga trend kau getagwo bride line. Ngai nĩguo acokire akĩra pastor akĩmwĩra atĩrĩ, mũtumia ũcio kana nyina wa mwana ũcio rĩ, nĩ atunyire mũtumia mũthuri na amũtunya mũtumia ũcio nĩ ekire atĩa? Nĩ amũkacire atĩ gũtirĩ mũirĩtu ona wake ũgeka atĩa? Ũkahika. Ngakiuga atĩrĩrĩ, rekei tũmenye thakame ya Jesu Kristo. Twaiga thakame nĩ ĩkoragwo mũno mũno ĩ very strong, na thakame ĩyo nĩyo ĩngĩgũteithia gũkorwo ũkĩ disconnect na maũndũ marĩa mekirwo nĩ agu na agu aku, maũndũ marĩa moraganire, maũndũ marĩa mathire kwa waganga, Maũndũ marĩa magũkacire, marĩa matũmaga ũkinyĩrwo o hĩndĩ o hĩndĩ. Caitani agakorwo na legality ya gũka gũkwĩra atĩ mama wanyu nĩ ekire ũguo, guka wanyu nĩ ekire ũguo. Reke tũmakanjage through the blood of Jesus. O ũguo mwaigua atĩ thakame nĩ ĩrĩ hinya na nĩ yaragia, ona thakame ya Jesu Kristo nĩkĩo yaitirwo mũtharaba-inĩ. Na Ngai ndarĩ ũndũ ũngĩ angĩekire no gũita thakame ĩyo, nĩgetha thakame ĩyo ĩtũ redeem, na thakame ĩyo ĩtuĩke ya gwĩka atĩa? Ya gũtwĩtĩkĩra, ĩtũtheragia o mũthenya o mũthenya. Koguo ndũkae kũmaka, we no kũmenya trend ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa bamĩrĩ yanyu. We no kũmenya nĩkĩ gĩkĩ gĩcokagia andũ a kwanyu thutha, nĩkĩ gĩkĩ ngoma okaga akamũthitangĩra. No kũmenya na wĩte thakame ya Jesu Kristo, ũhinge maũndũ macio, ũhinge mahinya macio, ũregane namo, uge we na mũtũrĩre waku na ciana ciaku na rũciaro rwaku gũtirĩ hĩndĩ magakua maũndũ marĩa mekirwo nĩ agu na agu thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Wega no kwĩyohorania na mahinya macio kana maũndũ macio ngoma okaga kũmũthita thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Macio okaga akarehe akaiga we ndwagĩrĩirwo gũthiĩ nũ, we ndwagĩrĩirwo kũhika, we ndwagĩrĩirwo gũthoma, we ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩkinya hau biacara, we ndwagĩrĩirwo. Na ngoma aroraga mũndũ ũrĩa wothe wĩna njata kana mũndũ ũrĩa wothe ũĩ atĩ Ngai nĩ amũbangĩire. No ithuothe tũkoragwo tũbangĩirwo maũndũ mega nĩ Jesu Kristo. Koguo rĩ, agakũrora agatũra okaga gwĩka atĩa? Gũgũthitanga. Na maũndũ macio nĩmo ndamwĩra, thakame ya Jesu Kristo ĩna hinya. O toguo thakame ya Abiru yarĩragĩra Ngai ĩ matu-inĩ, thakame ya Jesu Kristo onayo ĩna hinya ya gũkũrĩrĩra na gũkwehereria irumi iria ciothe ũngĩkorwo wĩhohanĩtio nacio, irumi ciria mũndũ kana thũ yaku yanakũigĩrĩra ĩgakwĩra we ndũrĩ ũndũ ũgeka, we ndũrĩ ũndũ ũgabauru, irumi icio ciothe thakame ya Jesu Kristo ĩna hinya. Wega nĩ kũmenya thakame ya Jesu Kristo na kũmenya atĩ hinya wake ũrĩa wariũkirie Jesu Kristo kuma mũtharaba-inĩ, hinya ũcio wa Ngai no ũgũteithie na kũhoyaga na kumbũraga. Wona ũndũ ũcio nĩ ũroka ũkehanĩka, ũkaiga gũtirĩ maũndũ megũkũnyita na gũtirĩ maũndũ ũkuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai witũ aromwenda, mũrũtũra mwendete Ngai, Mũrotũra mũmwĩtĩkĩtie, na makĩria gwĩtĩkia thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa ĩkoragwo na hinya, ĩrĩa ĩtweheragĩria thahu witũ. Tugire atĩrĩrĩ, thakame, thakame ya Jesu Kristo kana thakame ĩkoragwo ĩna hinya mũno. Ũngĩũraga mũndũ kana gũkorwo kwĩna ũitangu wa thakame, na ũngĩenda kũmenya kũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa rĩa Ngai, mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ nĩ athire akĩũraga Amoraiti, na rĩrĩa mũthamaki ũrĩa wokire akĩrigwo nĩkĩ kwĩna ng'aragu, na agĩgĩthiĩ kũria Ngai nĩkĩ kũrathiĩ na mbere tondũ twĩna ng'aragu mĩaka 3. Nake Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, kwarĩ 20 years back rĩrĩa kwarĩ na ng'aragu na Saũlũ akoretwo akuĩte 20 years back. Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ rĩ nĩ athire akĩũraga kana agĩita thakame thĩinĩ wa mũciĩ wa Amoraiti, na nĩkĩo mwĩna thĩna, nĩkĩo mwĩna thĩna ũrĩkũ ũcio, tondũ thakame nĩ yaitangĩkirio. Koguo ũitĩkangi wa thakame ti kĩndũ kĩega gĩa gũkenera, nĩ kĩndũ wagĩrĩire gũkorwo ũkĩenda kwaga, ndũngĩenda gũita thakame ya mũndũ kana ndũngĩenda gwĩka ũndũ, nĩ tondũ thakame ĩyo nĩ ĩrĩ hinya na thakame ĩyo nĩ ĩrĩragĩra. Na reke ngwĩre, ũitangi wa thakame kana kũrĩ thakame ĩrĩhanaga na thakame, Mwathani agocwo. Na nĩkĩo twarĩhĩirwo na thakame ya Jesu Kristo, nĩ tondũ tũkĩoherwo, na tuoherwo thĩinĩ wa thakame ya Jesu Kristo, tũkĩoherwo mehia maitũ. Koguo gũtirĩ kĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩagĩrĩirwo gũtũiguithia guoya, nĩ tondũ twĩna thakame ya Jesu Kristo, na gũtirĩ kĩndũ kĩagĩrĩirwo gũka gũthũkia mũtũrĩre waku as long as nĩ ũĩ thakame ya Jesu Kristo nĩ ĩrĩ hinya. Ngai witũ aromwenda, Ngai witũ aromũtũria, na mũgĩe na mũthenya mwega. Amina.